Ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ni undu wa gukorwo thiete na mbere na kwirorera muthegi wa ruriri. Muthenya wa mwambiririo wa kiumia cianda thaa 3 cia utuku tukorwo tukinyitanira nawe thiini wa tabarira ya mathaga maitu. Haha ni haria tukorwo tukirehe andu aria merutĩire ni undu wa kugacirithia miturire ya aria angi ona gutigirira mwikire wa maundu ni wagacira mugaru no ria maundu makoretwo magikika. Muthenya wa umuthi tukorwo tukinyitanira na ndagitari Thuo Mathenge niwe mwambiriria wa kambuni ya Bladegate, ni murithia wa nguku, ni murimi wa kahua na ni akite maundu maingi thiini wa bururi witu wa Kenya, no na agakorwo akihurana na giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Nyeri, agitutariria thabari yake haria akinyite na hihi ni mariku mangikwo kugacirithia urimi guku bururi-ini. Ngatho cia mwanya muno ndagitari Thuo Mathenge. Thank you very much Mr. Njoroge. Na karibu sana. Asante. Hihi ukurite atia? Ni thengio muno Njoroge na ni wega muno ona ni kuheo kahinda gaka ni Kameme, ona kuheo nigetha heane maundu makwa, ona heane uri ungihota guteithia andu aria angi maraigwa ruga ino turacira na turaria nayo, uria mangihota gwiteithia na gucenjia maisha mao na guteithia maisha ma andu aria angi. Guku ni ndaciarirwo itura-ini ria guku gwitagwo Kahiga Village, nikuo ndaciarirwo ngithomera primary guku, ngicoka ngiuma guku ngithie na guku Thaya Cinga guthomera high school, na kuma hindi iyo ri ndacokire ngithie ndathire School of Medicine ngithoma clinical medicine. Kuma hau uguo ni ndacokire ngithie I did my other degrees na ngikinya ngiga mawira makwa ma clinic ciakwa mwena wa Nairobi na Kiambu. Kahinda kau ni ndarutire wira wa guthondeka andu na ndakinya ni ndacokire ngiciria uhoro wa gicagi gitu, ndaririkana thina uria twariraga guku turi anini, tondu baba witu ari mau ari githaka na acokire agiuka oima githaka, tugiikara nake hanini, agiikara agicoka agitwo ithuĩ turi anini. Etwo twatigirwo na cucu witu. Hihi waiganaga atia hindi iyo baba wanyu agitwo? Baba witu agitwo ni ndari class 4, ndari class 4. Koguo etwo twatigwo na ciana iria ingi, twatigirwo na cucu witu na mami witu. Twatigwo na cucu witu ntwaraire mathina maingi muno ma school fees, ma kwaga kindu gia kuria, no Ngai ni atuteithirie tondu nitwathiaga Kware, nie ndi munini ndathiaga Kware Kiganjo kuhura kagoto nigetha tuhote guthoma, nigetha tuhote kuona irio cia kuria. Ndarora maundu macio ria ndarikirie guthukuma ndi Nairobi, ni ndarorire ngiuria atiriri, nie ndathiaga Kware na ngathie maguru itari na kindu gia kuria. Urararira? Ndirenda gukwira Njoroge, ithuĩ nie ndanararira, ithuĩ twanararira muno, twina my brothers na my sisters twanararira maingi, ona kai ithuĩ twakomaga ikunia, ukaingira thiini wa ikunia rigatuika muringiti, rigatuika mattress na rigatuika gitanda gugakia muno. Kaingire kengwire Njoroge tukiaria uhoro wa ma, hindi iyo ndandire kindu toririte kindu, koguo ndaingira thiini wa ikunia ona kuona torori no hinya. Nursery school tuheagwo kindu gietagwo supro, koguo nie ndoragia kurikia ri supro ni gicuru kiria giathondekagirwo ciana cia nursery, keheanagwo ni thirikari, it was free. Ondu hindi yo nursery andu matiarihaga, yari free. Ona niguo njuragia kahinda gaka ri niki gitumaga ciana cirihio nursery? Maisha makarituhire niki? Bururi akiri gukura okuraga, mbeca ikiri nyingi gukura hindi yo gutiari mbeca, andu mariagwo ni ndutu, andu makomaga ikunia, thiku ici andu matikomaga ikunia. Niri ciana ciagirwo ko cigikena ni hindi yo ikani riu this time. Koguo gutire kindu kia bata ta kurora mwana ucio munini we nursery, ukaiganania mwana ucio wa muthini na wa gitonga, tondu tugithoma nursery gutiari mwana wa muthini na wa gitonga, tondu ithuĩ twanyuaga supro ki undu umwe. Twi Nairobi ni wathukuma riu? Tu Nairobi nie ndathukuma, ndaigire clinic ciakwa Nairobi, iria ingi ciari Kiambu, na ndarĩkia ũguo ni ndacokire ngiciria mathina maria ndarĩrĩire gicagi gitu, na nirio ndanjirie gucokia utonga wakwa thiini wa gicagi gitu. Guku ngiuka ngianjia kugura migunda, kuma hau ndanjirie gwakira nguku ngianjia 2010 ngiaka nyumba cia nguku. Riria ndaukaga gwakana guku ri, andu aingĩ arĩa manjũĩ arata akwa moigaga atiriri, Thuo ni acoka gicagi gwaka twaga twa nguku. No Njoroge matiamenyaga atiriri, kaga kau mareta ka nguku ri, kau cucu arithagia nguku icio ithatu ri, nguku yo niyo yaheire idea atiriri, yunginenehia nguku icio cituike cie nyingi na improve na add value to that chicken. Ku ndokire ngiakira nguku, tukiimport nguku cia mbere ciari nguku 20,000. Tha import hindi yo tutiari na license ma kurehe na twoimaga Netherland, tutigetie wiki imwe niro ndamenyaga ati njagire uko ndira license ya kuma kwa veterinary ya ko import nguku. Ugwika atia?
niĩ nĩ ndamakire mũno na rĩrĩa ndathire kwa veterinary rĩ ndakora director wa veterinary anjĩrire atĩrĩrĩ we gũtirĩ ũndũ ũngĩka rĩu no ũragire ngũkũ icio ciaku ciothe na ndio ndehete mbea ciakwa ciothe Zero ndacokanĩrĩirie iria ndacokanĩrĩirie ngĩrwo no njithire njũrage cioka airport cigũka ciũragwo ciothe kana njethe andũ angĩ arĩa marĩ na hacarĩ arĩa mangĩoya ngũkũ icio tondũ niĩ ndingĩheo license tondũ ndirĩ na kĩ na hacarĩ rĩrĩa ndarĩ hau ũguo ngĩũria atĩrĩrĩ andũ arĩa makoragwo mena hacarĩ gũkũ Kenya rĩ nĩ arĩkũ nĩ ndarutĩirwo hacarĩ ĩmwe yarĩ Nyĩrĩ ĩtagwo Mount Kenya but it was non-existent tondũ gũtiarĩ no nĩ makoragwo marĩ nacio tene nĩ marĩ na license nĩyo ndokire ngĩoya license iyo ngĩtwara tũkĩ-import ngũkũ na license iyo ya mbere ngĩcoka rĩu ngĩũka ngĩaka hacarĩ tũkĩgĩa na license maitũ kuma hau tũgĩthiĩ tũgĩaka gĩthĩnjĩro gĩa gũthĩnja ngũkũ gĩthĩnjĩro kĩu gitũ ngũkũ ta rĩu hacarĩ ĩno itũ Njoroge ĩyagĩrĩire kũhatch njui 800,000 in a week tũtirĩ twakinyia capacity ya kũhatch ngũkũ icio ciothe tondũ andũ a Kenya nĩ magĩire na low opinion cia ngũkũ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe nĩ ũndũ wa ngũkũ kumaga kũndũ gwĩtagwo Uganda matumbĩ makoima Uganda ngũkũ ikoima Brazil cigoka na andũ arĩa maigĩte mĩkawa arĩa maigĩte mĩkawa foreigners arĩa maigĩte mĩkawa handũ ha kũgũraga ngũkũ icio na matumbĩ macio kuma kũrĩ farmers a Kenya koguo na itakinyĩte hau mbere ndĩroria atĩrĩrĩ thirikari yanjie gũthondeka na tondũ rĩu Uhuru nĩ araugire na 4 pillars na agriculture is one of the pillars ndiramũria policy cia agriculture cithondekwo na njĩra njega nĩgetha mũrĩmi atuĩke wa kwĩguna Njoroge ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo America ũkoraga mũrĩmi agĩtwara Land Cruiser nĩwe ũtwaraga makari marĩa manene no Kenya mũrĩmi ndangĩgũrĩra ona kĩratũ ona ndangĩgũrĩra hurumbarũ ya gũthondeka kahũa tutiragiria competition na tutiragiria andũ marehe ngũkũ kuma Uganda kana matumbĩ kuma Uganda no na ithuĩ rĩ irio na raw material cia Kenya rĩ ngirigaca nĩ rorwo nĩgetha andũ a Kenya rĩ mahote gũkũria mbembe cia kũigana mahote gũkũria mwere wa kũigana mahote gũkũria sorghum ya kũigana mahote gũkũria kĩndũ gĩtagwo ngano ya kũigana nĩgetha raw material tukagũraga kũ gũkũ handũ ha kũgũraga raw material kũ Uganda na kũrĩa kũngĩ challenge ĩrĩa nene ũkoretwo nayo ĩkoretwo arĩ ĩrĩkũ wa mbere Njoroge challenge ĩrĩa nene mũno nĩ waigua ndĩna hacarĩ ĩgĩtũrĩkia ĩna capacity ya gũtũrĩkia njui makĩria 800,000 in a week ndĩna gĩthĩnjĩro gĩa gũthĩnja ngũkũ gĩagire gũkorwo gĩthĩnja ngũkũ 50,000 o mũthenya in a hygienic way itagũthĩnjwo ũguo kienyeji na nĩgetha ikagĩa na value ya gũkinya ku export na kũrĩa kũngĩ no mathĩna maingĩ marĩa mokaga thĩinĩ wa challenges na nĩkĩo ona industry nyingĩ cia ngũkũ andũ magĩcaba ona arĩmi a kahũa na arĩa angĩ a macani magĩcaba nĩ ũndũ wa poor policies in agriculture thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo thitima nĩ tũrani tũrore Kenya Kenyans are suffering nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo thitima ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ mũno ũgathiĩ ũgakinya thitima nĩ ũrire ta rĩmwe nĩ ndarucire more than 8 million thitima yũrĩte transformer yakwa nayo ĩgĩũka nayo ĩkĩrehe thĩna thitima ciora rĩ ngũkũ ici ciakwa igĩthũka cia 8 million that is a loss na niĩ nĩ ndĩhire kĩ mũrĩmi so mathĩna macio makoragwo marĩ maingĩ mũno nĩkĩo tũngĩũria thirikari makĩria ona ĩkĩrora ũhoro wa industrialization ĩkĩrora ũhoro wa kũnyihia prices cia thitima cost ya thitima ĩkĩrora ũhoro wa industries ĩrore ũhoro wa mũrĩmi nĩgetha mũrĩmi ũcio rĩ ahote gũthondeka akorwo nĩ ngũkũ ĩyo yake ahote kwanjia ka micro industry ahote kwanjia the small industries in the village ahote gũkũra nĩgetha tũgĩe na industry kĩ nene ndagĩtarĩ nĩ wagweta atĩ wĩna gĩthĩnjĩro kĩngĩthĩnja ngũkũ 50 o mũthenya 50,000 50,000 o mũthenya ngũkũ ĩthĩnjagĩrwo rũgito-inĩ kana na hau riko-inĩ gakang'eo na ũhoro gathiĩ nĩ gĩake gĩthĩnjĩro thengio mũno Njoroge hĩndĩ ciothe nĩ tũbataire kũrora atĩ ng'ombe mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ng'ombe ĩthiĩ kenderio andũ marĩe ũngĩthĩnja mbũri gwaku mũciĩ rĩ tiga nanga wendire gwĩta ndagĩtarĩ wa kũkũrorera wa meat inspector rĩ tũthĩnjaga mbũri na tũkarĩa tondũ rathiĩ kwenderia andũ na kĩ na kũu nja nĩ yanyu mũciĩ nayo ũgĩthĩnjĩrwo ng'ombe rĩ ng'ombe itwaragwo gĩthĩnjĩro kĩrĩa licensed nayo ngũkũ rĩ ti ya kũrĩo gwitũ mũciĩ nĩ ya kũrĩo nĩ andũ othe thĩinĩ wa bũrũri tondũ twa exportaga Sudan Juba nĩ twatwaraga ngũkũ nĩ twatwaraga Rwanda kũndũ kũu nĩ kũranĩdio ũkorwo na license na gũthĩnja ngũkũ hygienically koguo nĩkĩo twathondekire gĩthĩnjĩro
kiria gitagũtĩkirwo ngũgĩkabuta ngũkũ ũgĩgatinia ngingo ngũkũ ũgĩgacamukia maĩ ngũkũ icio within 8 hours tũrangĩirwo gũthĩnja ngũkũ 50,000 no ngũkũ icio ngiuga nĩ gũtinia rĩ ũgũthĩnja makĩria ya wiki 3 ũthĩnja ngũkũ ĩmwe indo ngĩthĩnja igana mũthenya tũgomba gũikĩria hanini ndagĩtarĩ tũgĩcokereria rĩ nĩguo ndotwire ngũkũ icio thĩnjaga rĩ kana hihi ũkorwo ũgũrĩte itũũra-inĩ kana nĩ kũrĩithia ũrĩithagia nĩguo tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kahũa tondũ nĩ ũrĩmĩte kahũa na nĩ wĩthĩagĩra kahũa gaku gakonyora na ũkambia gakorwo gakĩhũthĩka na hihi rĩ nĩ ũrarũgamĩte gavana wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ nĩ mogarũrũku marĩkũ ũngĩrarehire na nĩ marĩkũ ũngĩenda makorwo magĩkinyanĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte Mũreri wa Kameme TV tũkwamba gũikĩrio hanini tũthiĩte na mbere na ndagĩtarĩ Thuo Mathenge nĩwe mwambĩrĩria wa kambuni ya Bradegate agĩtũtarĩria thabarĩ yake ũrĩmi wake wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ atwĩra arĩ na gĩthĩnjĩro kĩa ngũkũ 50,000 o mũthenya hihi ngũkũ ici ciumaga kũ ndũgatege tũre mũtambo tũikĩrio hanini tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere